Wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi na mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo biogas. We wĩ mũrĩmi wĩ hau wĩna ng'ombe ciaku, na angĩkorwo hihi wĩna indo ingĩ ingĩhota gũkorwo igĩgũteithĩrĩria kũnyihia kĩndũ gĩgwĩtwo ĩkorwo nĩ thogora wa thitima, gũkorwo ũkĩhota kũruga na kĩndũ gĩgwĩtwo biogas, tondũ kũringana na gĩthomo kĩrĩa kĩnini kĩa ngirigaca ndathomire kũrĩa Mĩrĩthũ Secondary itana drop agriculture. By the way, I don't know why I dropped agriculture. If I knew, nĩ ingĩathire na mbere nayo, no nĩ ndakĩkire business haithuru, nĩ tũgagĩthomera gũkũ mbere. No nĩ kũrĩ gas ĩkiumaga rĩrĩa mai ma ng'ombe makĩoywo matukanio na gas ĩyo. Wĩ ta mũrĩmi rĩ, no ũmĩhũthĩre nĩgetha everything kana end product, kana reke njuge mai ma ng'ombe basically, because that's what it is, matikorĩre kana ndũgakorwo ũgĩte gĩcoro. Nĩ gĩcoro, nĩguo gĩcoro. Yes, twagĩtaga gĩcoro gĩtikae kũrĩra, nĩgetha ũkĩhũthĩra mũciĩ waku. Twĩna Daniel Mugai, nĩwe country commercial head kũrĩa mwena wa Home Biogas, nĩgetha tũtarĩrie tũngĩka atĩa ta mũrĩmi. Na we wĩ hau ũratwĩrorera wĩ mũrĩmi, all our 47 counties, tondũ nĩnjũĩ andũ nĩ makĩrĩmaga kũndũ gũtiganĩte, mũno makĩria mũrĩmi wa ng'ombe, nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũtigĩrĩre end product yaku ya ng'ombe ciaku nĩ yagĩgũteithia? Ũhoro waku? Mwega Uga mũno. Mwega, ndagĩithagio rĩmwe. Nĩguo. Yes. Yes, kũroima nĩ kwega. Nĩ kwega mũno. Gũkũ wakora mbura? Ndauma mwena wa Thika. Yes. Ndakora mbura. Thika nĩ ũkĩarahũkire tene. Ndĩraigua jamu ĩrĩa ĩrakorwo barabara ĩyo ndĩrahutĩka. Jamu nĩ nene, ngwĩciria Nairobi kwĩna maũndũ mega. Na Thika nĩ kwega. Yes. Nĩguo. Ndakora Nairobi ndakora mbura. Nayo no njega. Ĩĩ, gũkũ tondũ nĩ mbura nĩ kwega. kĩrathimo. Na yanjia kura rũcinĩ. By the way, ngĩanjia gũka kĩndũ around 4 something nĩguo kwanjirie gũthuthua. For something. Wakĩona we ona umire mbere yakwa. Yes, no nginya tũkĩmathe. Amba ũmageithie, coke tũgĩthiĩ na mbere. Thank you mũno. Nĩguo. Rĩrĩa kwĩrorera gũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ. Hamarĩro njĩtagwo Daniel Mũngai, ndutaga wĩra na kambuni ya Home Biogas. Tũrutaga wĩra na arĩmi othe a mahiũ, mostly arĩmi a ng'ombe. No toguo wauga, mũrĩmi no one value kana no one umithio thĩinĩ wa gĩcoro kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa ng'ombe yake. Na tũkoretwo tũkĩrutĩra na arĩmi makĩria ya mĩaka 10, tũkĩmateithia ũrĩa mangĩhota kuongerera baida ya ũrĩmi wao na ũrĩa mangĩhota gũthondeka value kana kwagĩrithia gĩcoro kĩa ng'ombe ciao. Na thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ tũkũmathomithia ũrĩa mangĩhota kuona value na ũrĩa mangĩhota gũthondeka mũtũrĩre wao makĩria. Generally, tondũ nĩ njũĩ ona background yaku nĩ ũrĩmi, ũrĩmi ũtariĩ atĩa? Nĩ tũrahĩmbĩria ũrĩmi, na mũno makĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria? Kũndũ njũĩ andũ marĩmaga mũno ng'ombe cia iria nĩ Gĩthũngũri. Kũhana atĩa hakinya nĩ ũrĩmi? Nĩ wongererekete? Mũrĩmi no arageria? Gũtariĩ atĩa ground? So o toguo wauga, nĩguo, background yakwa nĩ ũrĩmi. Thomeire ũhoro wa ũrĩmi university mĩaka 4, ngĩthoma ũhoro wa ũrĩa ũrĩmi ũngĩkorwo ũrĩ biacara. Na arĩmi nĩ mararuta ũrĩa magĩrĩire, tondũ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa Kenyans aingĩ makoragwo ũrĩmi-inĩ kana makoragwo in rural areas. Yes, arĩa twĩ taũni nĩ tũrĩ anini mũno. Na ũrĩmi, arĩmi marutaga wĩ ta biacara. Koguo Nĩ one kanyamũ. Nĩ one kanyamũ. Kana nĩ ũrĩmi mũnene kana nĩ mũnini. Ũcio nĩguo mũtũrĩre wao. Nĩ ũrĩa we nani tũkagĩra tũgathiĩ wĩra. Njĩraga mũrĩmi obici yake nĩ mũgũnda ũcio wake. Na koguo arĩmi nĩ marageria, nĩ marekĩra effort kana nĩ mararuta ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. Of course kwĩna changamoto kana kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ũrĩmi, na maingĩ mamo nĩ atĩ arĩmi matirahota kuona umithio ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ tondũ wa biacara o yothe, hĩndĩ yothe ũraruta biacara, maita maingĩ ũkoragwo ũkĩrorereria baida kana umithio. Nĩgetha ũhote gũthondeka baida thĩinĩ wa biacara, no nginya ũkorwo kĩrĩa ũrahũthĩra, nĩyo twĩtaga expenses, Nĩ kĩnini. Nĩ kĩnini gũkĩra kĩrĩa ũrona. Rĩu acio kwa nĩ twekire business. Ĩrĩa twekire business. No rĩu nayo tũrauga arĩmi, ũrĩmi naguo tũrawĩta agri business. Business, koguo nĩ cierĩ nĩ iratukana. It is actually a business, tondũ rĩu maita maingĩ twanakorwo tũkĩrora ũrĩmi tofauti. Na Tarĩ hihi o kũhanda tu tũrĩ. Tarĩ o kũhanda, tarĩ ũhoro wa irio, na andũ aingĩ matirĩmaga atĩ nĩgetha marĩhũnie nda ciao. Kũhanda gwa kũhũnia nda nĩ gwathirire. Andũ aingĩ mahandaga makarĩa, magacoka makendia. Koguo kũrĩ arĩmi arĩa me kũrĩa, aingĩ ao arĩa maratwĩrorera marutaga ũrĩmi wĩ ta biacara. Nĩ meciragia, nĩ metagĩrĩra hau nĩ mekuona umithio, nĩ mekuona mbeca cia kũrĩhĩra ciana cukuru, nĩ mekuona mbeca cia gwĩka maũndũ mao ma kawaida, na nĩ marageria, na ũrĩmi nĩ mwega. No rĩu o kũrĩ na changamoto cia ũrĩmi, na one of the biggest challenge kana changamoto ĩrĩa nene mũno ya arĩmi nĩ ngarama ya ũrĩmi. It's high. Tondũ ngarama ya ũrĩmi ĩ igũrũ. Rĩu tuge nĩ irio. Irio cia ng'ombe. Nĩ irio cia ng'ombe. Yes, nĩ ndawa cia ng'ombe, nĩ fertilizer. Indo ciothe. Indo ciothe ci igũrũ. Koguo mũrĩmi nĩ arakorwo ena challenge nene ya kũhota gũthondeka baida. We nĩ ararĩma ena ng'ombe, nĩ arahe ng'ombe irio, nĩ arakama iria, nĩ aratwara ndĩri, no kĩrĩa kĩroka thĩinĩ wa mũhuko wake gĩtingĩhota kũrĩha ngarama ĩyo. Koguo arĩmi nĩ marabatara support. Na ũũ twenda kũmathomithia ũmũthĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia ngarama. Oh, ngarama. Okay. Tondũ tugaga nĩgetha ũhote gũthondeka baida thĩinĩ wa biacara. Yes. He maũndũ merĩ ũngĩka. Okay. Ũndũ wa mbere no ũnyihanyihie ngarama ya biacara yaku. Ona ũtekuongerera kĩrĩa kĩraingĩra. Okay. Noguo nĩguo andũ aingĩ mekaga. Ona biacara nyingĩ wona ngarama nĩyaingĩra nĩyathiĩ igũrũ. Expenditure maũndũ which I think onaguo taguo nĩ gwĩka thirikari-inĩ. It's a no-brainer. Yes, so ukama, it is the easy one. Yes. Na ĩyo ĩngĩ nĩ kuongerera income kana kuongerera kĩrĩa kĩraingĩra. Kĩraingĩra. Koguo ũgakora mũrĩmi no either no ongerere no anyihie ngarama kana no ongerere kĩrĩa kĩraingĩra. Yes. Na kũnyihia ngarama nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa hũthũ. Okay. Nayo nĩyo tũkũmũthomithia ũmũthĩ. Nĩ atĩa angĩnyihia ngarama. Yes. Na tondũ ngarama ya mũrĩmi to kũhe ng'ombe irio. Kwĩna ngarama ona yake we mwene. Oh, yes. Tondũ arĩ na expenses ciake we mwenyewe kũu mũciĩ na angĩhota kũnyihanyihia expenses icio ciake nĩ ekũhota gũtigwo na kanyamũ mũhuko. Koguo gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ tũkũmathomithia ũrĩa mangĩhota kũnyihanyihia ngarama yao nĩgetha baida yao ĩkorwo ĩ nene. Okay. Yes. Okay. Yes. No tukiaria ũhoro wa biogas. First of all tũgweta mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Yes. Ũratha ng'ombe ũcio tiga cia iria nya cia nyama tũgĩkĩrĩithagia kweri gũkũ. Maita maingĩ nĩ tuge nĩ mahiũ mothe no ng'ombe ya iria nĩyo hũthũ tondũ andũ aingĩ nĩ mahotaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo zero grazing. Okay. Koguo rĩu ũhoro wa gĩcoro kĩa ng'ombe gĩkoragwo kĩ njĩra hũthũ mũno gũkĩrogota. Okay, koguo ĩno nĩ ng'ombe ĩ handũ ĩhingĩirwo kana ng'ombe ici. Tuge ng'ombe thĩinĩ wa compound yaku. Okay. Na nĩ ũkũhota kũrogota gĩcoro kĩu ũgĩkĩre thĩinĩ wa biogas. Okay. Yeah, but ũcio ũguo wakĩũria to nginya ũkorwo arĩ mũrĩmi wa ng'ombe. No akorwo ena ngũrwe. Okay. No akorwo ena ngũkũ. Kana no akorwo ena mahiũ mothe marĩa angĩhota gũkorwo nĩ ararogota gĩcoro kĩiganu. Okay. Kũrĩ andũ mahũragĩra makanjũria ndĩna thungura, ndĩna mbũri. Nĩ cikũiganithia kweli. Rĩu nĩ moragia ũguo. Na biogas no ĩhũthĩre ona indo icio ciothe. Okay. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ kana nĩ ũkũhota kuona gĩcoro kĩiganu gĩa gwĩkĩra. What is how enough is enough? Kĩiganu nĩ kuga atĩa? Tuge minimum. Yes. Yes. Exactly. So basically nĩgetha ũhote kũrun biogas na ndiũĩ kana ingĩamba gũtarĩria what it is, maybe that is better, but basically tũgũcokia kĩũria kĩu rĩ, ũrabatara kĩndũ ta ndoo igĩrĩ. Okay. Cia gĩcoro. O mũthenya. O mũthenya. Ona icio nĩ ta kiro ta 40 kana 50. Ya kiro 20. Okay. Koguo kuona kiro 40 nginya 50 kuma kwĩ thungura kana mbũri no ĩkorwo ĩ challenge. Na tugaga technology yaguo nĩ gũka ĩhũthie wĩra waku. Yes. Yaguo nĩ gũka ĩritũhie mũtũrĩre waku. Koguo nĩkĩo tugaga preference tũheaga andũ arĩa mũndũ wothe wĩna gĩcoro kĩingĩ. This is ũndũ ũyũ nĩkuga gĩkĩ nĩ kĩndũ wĩna kĩo. Ndũrabatara gũthiĩ kũmatha kwa neighbor kana gwetherera. Koguo nĩ njĩra hũthũ mũno yaku ya gũthondeka value. Okay. Koguo mahiũ mothe tuge no mahũthĩke. No rĩu nĩ kĩũria nĩ kũria atĩrĩ nĩ ũkũhota kuona gĩcoro kĩu kana ndoo icio igĩrĩ. Okay. Kana kiro icio 50 o mũthenya. Okay. Yes. Haya, haha twarũga tũtarĩrie mũndũ aigua biogas rĩa mbere. Yes. Ona anga ndariganĩrwo ndaikara ngĩthomithio. So I think nĩ twatho a part of it nĩ twathomithio. Nĩ twekaga atĩ tene but kienyeji tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ professional. Nĩguo. Biogas nĩ kuga atĩa? So ũtaaramu wa biogas nĩguo nĩ ũkoretwo kuo kahinda karaihu. Okay. No ũhoro wa andũ gũkorwo makĩmenya ũrĩa ĩrutaga wĩra nĩ ĩmwe ya technology ĩrĩa andũ matamenyete mũno. Okay. Tondũ creating awareness yayo. Yes. Na nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũhote gũthomithia mũrĩmi ũhoro wa technology tondũ maita maingĩ arĩmi mationaga kanya ga gũthoma ũhoro wa maũndũ. Okay. Na twĩragwo nginya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Koguo rĩu ũmenyo nĩ kĩndũ gĩa bata. Na koguo biogas nĩ technology ĩhotaga kũhũthĩra kĩndũ gĩothe tuga nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha tũmĩtaga organic waste. Okay, organic. Kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha organic waste. Koguo to mai ma ng'ombe peke yake. Ona kũrĩ andũ mahũthagĩra irio iria ciatigara kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha. Oh, irio cia nyũmba. Irio ma nyũmba. Koguo nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha nĩ tũhotaga gũthondeka technology atĩ thĩinĩ wa technology ĩyo kũrĩ na bacteria kana tũnyamũ twĩ muoyo tũhotaga gũtuanga gĩcoro kĩu. Twatuanga gĩcoro kĩu rĩ ũkagĩa na gas. Okay. Gas ĩngĩakana ta gas ĩno tũrugaga nayo. Gas yumaga hau ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo methane. Methane gas. Methane, CH4 arĩa tũraririkana chemistry. Na methane ĩyo rĩ nĩ combustible and it's a natural gas. Tondũ tũgĩthoma tũthomaga atĩ thĩinĩ wa atmosphere bado twĩna methane. Koguo nĩ gas very natural na nĩ gas very safe. Na gas ĩyo nĩ tũhotaga kũmĩthondekera tũkamĩtwara nginya riko. Ĩkaruga. Ĩkahota kũruga. Na ĩgacoka thĩinĩ wa biogas ĩyo technology na nĩ kĩndũ tũrehaga, nĩ kĩndũ tũthondekaga, tũgakũrehera, tũkamĩkĩra. Na ĩgacoka ĩgakũrutĩra gĩcoro. Koguo kĩrĩa wacoka wekĩra kiumaga kĩrĩ thumu mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, okay, the end product. The end product nĩ thumu. Na nĩ ngũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga thumu ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Gũkĩra thumu wa kawaida ũrĩa tũthondekaga. Tondũ tũthondekaga thumu wa kawaida. Compost, tũmĩtaga compost. Ũrĩa twekaga atĩ ũkanyia ũkanjia kũruta ndogo. Tũcokanagĩrĩria. Tũkĩrindaga marigũ kũu na matumbĩ. Yes. So nĩ ĩcoka ĩkaruta thumu mwena ũrĩa ũngĩ. Na thumu ũcio ũkoragwo wĩ very nutritious. O kũrĩ mĩmera. Ĩĩ, tondũ ũndũ wa mbere ũkoragwo wĩ in liquid form. That is one important point ingĩenda mũrĩmi anyite. Atĩ irio ciothe cia mũmera ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cindukanie na maĩ. Tondũ mũmera ũrĩaga na mĩri. Mũmera ũrĩaga na mĩri. Koguo ona rĩrĩa wekĩra fertilizer kana wekĩra thumu thĩinĩ wa mũgũnda waku, no nginya ũ make sure nĩ waitĩrĩria maĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũmera ũngĩrĩa thumu, ũngĩrĩa irio citarĩ thĩinĩ wa maĩ. Na tondũ thumu ũyũ umaga wĩ thĩinĩ wa maĩ kana umaga wĩ liquid status, irio icio cia mũmera cikoragwo ciĩ ready. Na mũmera nĩ ũhotaga kũrĩa irio icio rĩrĩa ciĩho na rĩrĩa ciagĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ngwĩre atĩ thumu ũcio umaga thĩinĩ wa biogas nĩ wa bata mũno. Na arĩmi arĩa mena biogas actually no makwĩre makĩgũra biogas ithiĩte mbere magũraga nĩ tondũ wa kũruga. Magacoka magoka makĩrealize atĩ thumu ũyũ ũrauma thĩinĩ wa biogas is wĩna bata makĩria nginya gũkĩra kũruga. Nginya kũruga kwenyewe. Ĩĩ, rĩu angĩ magoka nginya makagũra ya kerĩ. Makauga rĩu niĩ ndĩrenda. Ĩno nĩ ya thumu peke yake. Ĩĩ, ndĩrenda rĩu niĩ nyongerere thumu. Nyongerere thumu nĩgetha tondũ ndona thumu ũcio nĩ ũrathondeka mũgũnda wakwa. Na nĩ ngũka hau ha thumu tondũ hena bata makĩria mũno. No nĩgetha ndĩkĩrĩrie njuge atĩ biogas ĩyo ĩkũhe indo igĩrĩ. Ũgekĩra gĩcoro. Kĩrĩa gĩcoro kĩu ũtangĩkorwo nĩ gwĩkĩra biogas nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka nakĩo? Gũtirĩ. No gũthondeka No thumu. twagĩitaga mũgũnda normally twathiĩ he handũ gĩcoro tondũ na kaingĩ ũrĩa ng'ombe cia gĩcagi ikoragwo ihana rĩ. Harĩa mwakĩire rĩ na hau nĩ harĩ kamũgũnda koguo he handũ kĩonagĩrĩrio gĩgathiĩ na rĩmwe nĩ kĩũmagĩrĩra koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka nakĩo. Koguo na hakanora mũno hau nĩ hakũraga irenge rĩmwe. Rĩnoru mũno. So tũrauga atĩ gĩcoro gĩngĩtiga gũthondeka thumu rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka nakĩo. No biogas nĩ ĩrakũhe kanya ga kũruta mwaki mũtheru. Na ĩgacoka ũkaruta bata. O fertilizer ĩrĩa ũngĩonire ũkamĩona ĩna njĩra njega makĩria. Koguo biogas ĩno nĩ faida. Actually niĩ njugaga gũtirĩ mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe kana mahiũ ũngĩhe gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ na biogas. Nĩguo nĩ gũkorwo agĩteanga gĩcoro kĩu. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩte tondũ ndarora ngarama na nĩ tũgũka hau ha ngarama ĩrĩa we mwenyewe ahũthagĩra na ĩrĩa biogas ĩngĩmũcĩvĩra. Gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ na biogas arĩ mũrĩmi mũnini. Tondũ biogas umithio wayo nĩ mũnene makĩria. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũrĩmi mũnini rĩ, nĩ mũrĩmi wĩna ng'ombe ta cigana ũguo? Tuge mũrĩmi wĩna kuma kĩndũ ng'ombe igĩrĩ. Tondũ wĩna ng'ombe igĩrĩ nĩ ũkũhota kũrun biogas. No rĩu maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ kwĩna kuma ng'ombe igĩrĩ nginya ng'ombe ta 20. Ũcio no ũkiuge nĩ mũrĩmi mũnini. No rĩu nĩ ũgũkora kwĩna mũndũ wĩna ng'ombe 30, 40, 50 gũthiĩ na igũrũ. No onake ũcio no ahũthĩre biogas. Ũrĩa agũkorwo nĩ atĩ biogas ĩno ndĩngĩkĩhota kũhũthĩra gĩcoro kĩrĩa gĩothe nakĩo. Koguo nĩ agũkĩhota tondũ nĩ kĩrĩ limit. Tũiga wĩkagĩra ndoo igĩrĩ o mũthenya. Ĩĩ, koguo ndũngĩgĩkĩra atĩ Ndũngĩkĩria? Ndũngĩkĩra, ĩĩ, ndũngĩkĩra makĩria. No tondũ biogas ĩrutaga wĩra ta mũndũ by the way. It's a biological process. Nĩ ta na heaga andũ example ya biogas na njũĩ nĩ mekuonio, nĩ tũkuonio clip ĩyo. Hena handũ ũrekĩrĩra gĩcoro. Na biogas ĩyo ĩna handũ gĩcoro kĩu kĩraingĩra. Ĩyo no tũmĩte nĩ ta nda ya mũndũ. Na wona gĩatoka gĩathĩo rĩ na twaruta gas twatwara riko rĩ na gĩcoro hena handũ ĩraumĩra. Na koguo ndũngĩmĩ, ũrĩa tugaga ndũngĩmĩ overfeed. Ndũngĩrĩa irio nyũngũ ng'ima ũmũthĩ. Ona ndũngĩgĩkoma. Na ningĩ ndũngĩkĩaga kũrĩa ningĩ nĩ ũkwaga hinya. Koguo nĩ tũthomithagia mũrĩmi ũrĩa arĩmĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩhote kũmũhe umithio. No arĩmi aingĩ thĩinĩ wa Kenya tugaga gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa arĩmi aingĩ nĩ arĩmi anini. Okay, ng'ombe igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Yes, exactly. Acio nĩo andũ aingĩ arĩa me you know tũkoraga makĩrĩma, na acio nĩo tũngiuga mara drive economy ya ũrĩmi, tondũ nĩo aingĩ, tondũ nĩo aingĩ. Tondũ andũ arĩa mũndũ oiga atĩ nĩ ararĩma ng'ombe nyingĩ, nĩ few. Nĩ anini mũno, nĩ anini mũno. Tondũ tũkiugire now cost of production ĩkĩrĩ o igũrũ. Is very high, exactly. Tugire ona ko ngarama ya kũrĩma ũrĩmi ĩ igũrũ, koguo arĩmi arĩa mararĩma ng'ombe nyingĩ ti aingĩ gũkĩra arĩa mararĩma ng'ombe nyinyi. Na koguo hau niho impact ĩrĩ, nĩ harĩa ũiguaga the where the 80% is coming from, it is where the small scale farmers are. Okay. Koguo ĩyo nĩyo technology, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kuonio. Yes. Na niĩ ndĩrauga nĩ technology ĩrĩa mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ agĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ nĩ amĩetha, nĩgetha maũndũ marĩa tũkũgweta ũmũthĩ ma ngarama ĩrĩa agũ-save na umithio ũrĩa ekuona atuĩke wa kwĩgwatĩra. Okay. Yes. Tukiharagĩria video rĩ, in terms of gũbanga, nĩ ndũmĩte topography. Yes. Haguo nĩ gũkorwo hahana atĩa? Yes. Harĩa ũkũiga kĩrĩa tuge biogas yaku. Exactly. Yes. So tuge biogas nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Okay. Nĩ kũrĩ biogas cienjagĩrwo thĩ. Okay. Ĩkenjũrwo irima, ĩgakunĩkwo na kũu thĩ, cithondekwo cia mahiga. Na nĩ kũrĩ biogas cia kisasa. Okay. Ĩrĩa yũkaga ĩ ready, ĩkaigĩrĩrwo handũ igũrũ. Okay. No generally speaking nĩ ũrabatara gũkorwo hakĩrĩ handũ flat. Handũ haigananĩru. Handũ haigananĩru. Right. Nĩ tondũ we no tũrauga mostly ĩno ya flat, ĩno ona ĩrĩa ĩngĩ most of the time, nĩ tondũ ona wakĩenja rĩ, at the end of the day nĩ ũrakorwo hakorwo harĩ even. Okay. Hatarĩ hainamu. Hatarĩ hainamu. Yeah. Na wĩra ũrĩa ũkĩrutagwo no mũnini nĩ gũ flatten kana kũiganania, na ũgakindĩra wega. Okay. Tondũ kĩndũ kĩu kĩaigĩrĩrwo hau nĩ kĩndũ kĩritũ. Tugaga nĩ kĩndũ kĩna almost tani ta ithano. Oh. Tondũ rĩu tũgwĩkĩra ĩkĩanjĩrĩria yaigĩrĩrwo twĩkagĩra maĩ ta rita ta 2,000 nginya 5,000. Okay. Na tũgacoka tũgekĩra gĩcoro kĩndũ ta tuge kiro 500. Ũguo nĩ kuga biogas ĩyo yakomera hau ũguo tũraria ũhoro wa kĩndũ ta 5. Ũguo in term of safety ona ndĩngĩiywo, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩiya. Nĩ nditũ. Ndĩrakĩona mũici akĩgagara nayo. Ndangĩhota. Koguo nĩ ĩbataraga preparation. Okay. No preparation ĩyo nĩ tũhotaga gũtarĩria mũrĩmi. Nĩ twendaga gũtwara mũrĩmi ikinya gwa ikinya. Tũtimũtiganagĩria, koguo twanjĩrĩria rũgendo tũkũmũtarĩria ũrĩa gũthiĩ, na rũgakorwo rwĩ rũgendo rũhũthũ mũno. Atĩ wona anjĩrĩria ũmũthĩ, thĩinĩ wa kahinda karĩa egũkorwo akĩmĩkĩra, within a very short time akanjia kũhũthĩra mwaki. No tuge nĩ ũgũbatara space kũrĩa guothe rĩ, koguo nĩ ũgũbatara space ya kũmĩiga. Ta ĩrĩa mostly tugaga nĩ ũgũbatara about 9 to 3 meters. Okay. Rĩu ũraihu wa mita 9 Yes. nginya mita 3. Na ĩgũbatara handũ he ĩkũhota ku access riũa. Oh, sunlight. Yeah, sunlight. Tondũ rĩu tugire kwĩna bacteria cikũrĩa thĩinĩ ciraruta wĩra na nĩ cirabatara ũrugarĩ. Koguo nĩ ũgũbatara handũ ĩra access riũa, na ningĩ nĩ ũgũbatara handũ secure. Tondũ nĩ investment, nĩgetha ningĩ wona akĩmĩkĩra handũ ndũgakĩmĩkĩre handũ ningĩ andũ mangĩgĩũka mamĩanange. Koguo mostly nĩ tũkoraga mũrĩmi wothe wĩna kuma kĩndũ quarter of an acre gũthiĩ na igũrũ nĩ ekuona space ya gwĩkĩra biogas. Kũrĩ andũ ona angĩ me thĩinĩ wa smaller spaces ta rĩngĩ ta 50 by 100, na ũgakora bado no arona space. No arona space. No arona space kũringana na ũrĩa mũndũ ebangĩte gwake. Abangĩte mũciĩ wake. No rĩu hau hatikoragwo na thĩna tondũ mũndũ angiuga nĩ akwenda gwĩkĩrĩrwo nĩ tũmũceragĩra. Tũgakĩrora, tũkona kana ena space, tũkarora hamwe nake, na tũkahota gũkĩmwĩra kana haha nĩ ĩkũiganĩra. Okay. Yes. Na rĩu tondũ wagweta riũa na nĩ ũnjĩrire kĩrĩma nĩkuo andũ aingĩ mararĩma. Yes. But I ndũti experience-aga heho mũno. Yes. Tiga andũ aya Nyandarũa. Yes, yes, yes. So nĩ constant sunlight kana no ũtheri tu handũ he gũkorwo na kĩrĩa bacteria, tondũ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ kũhehu Yes. na kwĩna arĩmi mararĩma kuo. Very true. As long as nĩ receive ũtheri, that's enough. Yes, so nĩ kĩũria kĩega mũno by the way. Actually nĩ ndĩrabatara atĩ ĩkorwo ĩrĩ njine Direct sunlight. Nĩ ndĩrabatara direct sunlight. Okay. For sure. But ona rĩrĩa kwaheha. Okay. So ta rĩu Nyandarũa twĩna biogas. Okay. Nyandarũa nĩ tũrekĩra biogas. Yes, Kũrĩa yes. gũkĩragwo nĩ kũhehu makĩria. No rĩu twendaga tondũ kũu thĩinĩ na thĩinĩ wa biogas ĩyo thĩinĩ wakuo kwĩna very high temperatures as well. Tondũ nĩ maĩ, nĩ liquid. Nĩ ĩreruga. Nĩ ĩreruga. Koguo na temperature cia kũu thĩinĩ ci igũrũ. No nĩ twendaga rĩrĩa gwacenia, rĩrĩa kwagĩa kariũa. Kariũa. Biogas ĩyo ĩkahota gũkinyĩrwo nĩ ũrugarĩ. Okay. Na biogas ĩyo tũkoragwo ĩkoragwo ĩthondeketwo na black. Nĩ black material. Koguo nĩ ĩkũhota kũgucia ũrugarĩ. Ũrugarĩ. Na ĩkaiga. No kĩrĩa kĩratũma njuge kũ access nĩ atĩ ndũngĩmĩakĩra rungu rwa mabati. Ndũngĩmĩaka rungu rwa mĩtĩ. Decompose. Ndĩgũkorwo ĩ efficient. Tugaga efficient. Nĩ wenda wagũra kĩndũ ũkona umithio ũrĩa wagĩrĩire. Koguo rĩ, nĩgetha ũhote kuona tugaga ĩkorwo ĩ optimal, Yes. kana ũhote kuona umithio ũrĩa mũnene makĩria, Oh yeah. ĩkorwo ĩrĩ handũ ĩrahota ku access riũa, ĩ handũ open na ona kwagĩa heho no ĩkũruta wĩra. Okay. Of course, rĩrĩa kwagĩa heho nĩ gũkorwo na very minimal, Na nĩ kũ minimize output. Yes. Just like all of us, ona ithuĩ rĩrĩa kwagĩa heho we are not as active, ĩtiguo? Because it is natural process. Yes. But we get job done. Nĩguo tugaga ona biogas rĩ, rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, no ĩkorwo ĩtarĩ at its best, but it will do No the job. Nĩ ĩkũruta wĩra. Nĩ ĩkũruta wĩra, nĩ ũkũruga ũrĩa ũrugaga kawaida, nĩ ũkuona gĩcoro kĩrĩa wonaga. Nona Thumu nĩ ũkuma nĩ ũkuona ta thumu ũrĩa kawaida. umaga. Yes, koguo rĩ, tũtiugaga atĩ heho, na ningĩ tũrĩ bũrũri mwega mũno. Ihinda rĩa heho nĩ rĩnini. True, true. Tũkorwo na mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩna extreme, ĩgakorwo mĩeri ĩyo ĩngĩ kwĩna weather njega mũno. Yes. Koguo tuge biogas normally yona yekĩrwo in a lifetime ya mwaka mũgima, nĩ ũkũhota kũ-enjoy mathaa maingĩ ma kũruga ũtarĩ na downtime ĩrĩa ũngiuga atĩ for sure ndirahũthĩra na nĩ ndacoka thĩinĩ wa makara na ngũ. Yes. Na nĩ kaga atĩ tiga kũruga rĩ, nĩ onaga? Nĩ kĩũria kĩega mũno. Me, I look forward to the day nginya ĩrĩkĩra maguta ngari-inĩ nĩ njara. No nĩ kĩũria Nĩ kĩega onaga? mũno, na nĩ ngwĩciria technology nĩ ĩratũtwara kũu, tondũ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa biogas, ũguo twauga, nĩ methane gas. Na methane gas no ĩhũthĩke, mostly ĩhũthĩkaga kũruga kana kũhiũhia. Ĩyo nĩyo tũhotaga gwĩka very easily, atĩ nĩ ũkũhota kũmĩruga nayo riko. Yes. Ũrĩa twakagia ngasi ĩrĩa Ũrĩa twakagia tũgũraga ngasi rĩ. ĩrĩ, no tũkuona yakanaga ũguo, nĩ mwaki wa blue All the mwega mũno, same. mũtheru mũno, All right. na ĩgahota gũkũrugĩra wega mũno. Na nĩ ũgũcoka Oh, ngĩcia ĩhĩru. Yeah, nĩ tũkuona harĩa. Na nĩ ũkũhota kuona atĩ nĩ ũhotaga bado ona gwĩkĩra shower, no ũhote gwĩthamba na Oh, maĩ no mahiũ. wĩthambe. No ũhote gwĩthamba na maĩ. Oh, No na mwaki ndona, ũcio nĩ wa yes, blue. Mwaki nĩ the same. Exactly. Koguo nĩ It's a blue flame. mũconnectagĩra mũndũ. Exactly. Ta rĩu atumia tũtigakĩhĩe tondũ Tũrehaga technology ĩyo na tũkamũrehera system ĩyo, tũgacoka tũkamũrehera riko rĩu. Ĩyo nĩyo system ũramĩona ĩkomete harĩa. O nĩ ndona ũrĩa ũkugaga nĩ ndaihu. Nĩ ndaihu. Na hau arekĩrĩra nĩho ĩkagĩrĩrwo. Na rĩu wona wekĩra na agacoka ũgekĩra maĩ. Na wona wekĩra maĩ rĩ, rĩu kũu thĩinĩ kwĩna bacteria. Oh, na ũgakoroga. Ĩ, ũgakoroga. Ũgacoka rĩu agacoka agabidi nĩ kũhota rĩu nĩ gũkorogera agakorogera thĩinĩ wa ndoo. Acoka ũkahora atarĩ na stress, akeĩkĩrĩrwo hau. Nĩ kawĩra ka ndagĩka 5, ndagĩka 10. Wona ekĩra rĩ, agacoka rĩu ningĩ nĩtũrona nĩ arainainia nĩgetha bacteria Nĩgetha ciguane. Ciguane wega. No rĩu output nĩ atĩ mwaki ũrĩa araruga naguo nĩ mwaki mũtheru. Nĩona mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũkenu. True, true. Tondũ rĩu mũtumia ũcio mbere ahũthagĩra ngũ Ici nĩ ng'ombe cigana? na makara. Ũyũ ena ng'ombe ta 4 ũguo. Ũguo, okay. Ĩ, average mũrĩmi wa ena ng'ombe ta 4 ũguo. Koguo output nĩ atĩ mwaki ũcio ũrauma ũrĩ blue flame na ndũrĩ na ndogo na ndũngĩmũcina, na nĩwona nginya tũthuburia tũrĩa araruga natuo Nĩ nĩ tũtheru. tũtheru. Koguo nĩ ũkũhe mũtumia ũcio nginya kĩndũ twĩtaga dignity. Yes. Na ndĩrona ũrĩa ũkugaga harĩa mĩakĩire rĩ, in terms of kũmĩgitĩra, tondũ nacio ciana no ĩ Safety, ciana icio no cione tarĩ bouncing castle cikarũgarũgĩra. kana kĩndũ cia kũrũgarũga, although the material is very Nĩ nditũ. tough. Yes, ona actually ona we no ũrũgarũgĩre hau. Okay, the only thing is mũndũ angĩkorwo ena kĩndũ sharp Nĩ agũtũra. Nĩ agũtheca. Na ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ big risk. Tondũ nĩ gũgĩtũrĩka. Nĩ ĩyo nĩ gũtũrĩka. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngugaga atĩ Ũgũtwĩraga ũhoro wa shower ũhoro wa shower na kuona. na kũruga. Nguga ũhoro wa shower na kũruga. Ona kuona no wĩkĩre matawa. Okay, no rĩu challenge ya kuona nĩ atĩ ti matawa ta ma thitima ta maya tũrona gũkũ. Maita maingĩ ĩkoragwo ĩ ta ũrĩa twahũthagĩra tawa wa karabai. Nĩkorwo nĩ wahũthĩrire tawa wa karabai. Oh, kanyitĩra. Ĩ, karabai. What is that one? Tawa wa karabai ũrĩa Tawa twahuhagĩra ũũ. Lantern. Asa, wa Ĩtagwo pressure. spirit lamp. Oh. Wa pressure wekaga ũguo, karũtambĩ gekagĩrwo, ũkahũra ũguo pressure, gagakana. No wanyita, eh? Yes. So ũguo nĩguo ĩrutaga wĩra. Na from our own technology, tondũ niĩ kambuni ĩrĩa ĩrutaga nayo nĩ kambuni ya Israel, koguo tuonaga it's not efficient mũrĩmi kũhũthĩra gasi kuona, tondũ nĩ tũrona atĩ solar na thitima no cikorwo ciĩ cheaper. No gũcoka hau wauga nĩ atĩrĩrĩ, technology nĩ gũtũroria hau, tondũ ũmũthĩ no ũhũthĩre biogas gũthondeka thitima, ĩ tondũ no ũngĩkĩra biogas ĩyo thĩinĩ wa generator nĩ kũruta mwaki ũngĩhota kũhũthĩra na maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka atĩa. Tofauti ĩkoragwo ĩ scale kana hihi ngarama ya gwĩka ũguo rĩ, ĩtagwo investment. Ingĩgũra biogas njoke ngũre generator njĩkĩre ndute wĩra ũcio rĩ, nĩ the same na kũhũthĩra thitima, kana the investment is going to be high. Nĩ kũrĩ andũ moragia atĩa no ĩkĩrwo mĩtũngi-inĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa mothe tũngiuga Mangĩũka. mangĩũka. No ũkĩrora harĩa ũrĩ Wĩ ta mũrĩmi rĩ, tugaga atĩ tũtekũrora maũndũ macio manene rĩ, where I am right now, what can I do with it? No hote kũmĩkĩra gwakwa na hote kwanjia Na kũruga. Mainly cooking, nĩ tondũ kaingĩ nĩ tũrugaga, nĩ ũkũruga breakfast, nĩ ũrugire lunch, na hihi nĩ ũraruga hwainĩ, so if nĩ ĩrakũhonokeria. Na ta rĩu mũtũngi wa gasi thaa ici wĩna ũru kwanja ũrĩa Reke tũingĩre hau. Hau hau nĩ handũ ha bata mũno na nginya kũrĩ bũrũri. Kũrĩ bũrũri, kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ ndathiĩte gũcerera PS wa Ministry of Environment, nĩ tondũ thĩinĩ wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa 80. Kenyans, 80% of the rural people are using firewood and charcoal. Marahũthĩra ngũ na Makara. Makara kũruga. Na nĩ that means nĩ gũtua mĩtĩ. Nĩ gũtema mĩtĩ, nĩ gũtema mĩtĩ, na hena ũgwati mũnene mũno, to he ũndũ wa gũtema mĩtĩ, ona ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. O kũhuhia. Tondũ kũhuhia ndogo, Ndogo ĩyo. Actually ataaramu maugaga atĩ kũhuhia ndogo ithaa rĩmwe No nĩ ta kũgucia thigara magana ma Ai, wakũrĩire na na ndirenda kwenderia arori aitũ guoya, no that is a fact. No nyita, bad, eh? it is very dangerous kũhuhia ndogo directly, na kũu nĩkuo tũrereirwo, ona niĩ nĩ Nĩguo ndĩiga ndugĩte gĩtheri na atĩrĩrĩ, ngũ. Mwathani nĩ agĩtũgitĩrĩte mogwati maingĩ mũno, tondũ ta gĩtheri rĩ, Warugagĩrwo. Watũnganagia gĩtheri kĩmwe. Eh? Ũkerwo nĩ maitũguo ngore gĩthatĩte. Ĩ, wakia makara na nĩ rĩmwe matiakanaga. Eh? Yeah. Ithuĩ tweragwo nĩgetha ngore gĩthatĩte tũkũrĩe. Koguo rĩu gũikara hau gĩtheri gĩtigathate. No rĩu njuge atĩ ũhũthĩri wa ngũ nĩ kĩndũ very dangerous, nĩ tondũ rĩrĩa ũrahũthĩra ngũ rĩ, ndwahota kuga na ũtheri na ũtheri Also, mũtheru. reke tuge even nĩ very stressful. Rorikana nĩ twatuaga ngũ, tweharagĩria nĩgetha season ya heho ĩgĩũka rĩ, twanjagia gũtua ngũ cia June, July, May, nĩgetha cigwo itara, tondũ ndũngĩtua ngũ injigũ itigwakana. Itigwakana. It's very strenuous. Exactly. Na ta rĩu ũguo rĩu ona gũkiura kana kwagĩa heho rĩ, nĩ koragwo na a lot of stress kũrĩ andũ aingĩ aikari, tondũ rĩu ona ngũ kũma, gwatũra, ona gwakia, it's already a stress. Na nĩ tũkwenda, tũrenda gũkinya handũ atĩ ona andũ arĩa mekũrĩa gĩcagi kana arĩa maraikara kũrĩa, tondũ nĩ aciari aitũ na nĩ arĩa tũikanagia nao, tũmahe dignity, na dignity ĩno ndĩrabatara gũkorwo ĩrĩ expensive, No. nĩ tondũ nĩ kũmarehera technology ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩrĩa menakĩo, nĩyo twĩtaga innovation. Na innovation ĩna kĩndũ twĩtaga sustainability. Yeah, kĩndũ kĩngĩ Kĩndũ kĩngĩgũtũra hau. Nwanyita, tondũ no ũgũrĩre nĩ mũndũ ngasi, Yeah. Is it sustainable? Ũgakora ngasi ĩyo yathira rĩ, Nowe ũrahũrĩrwo nowe thimũ. ũkahũrĩra na ũngĩ. Ithuĩ twĩ Nairobi, ithuĩ twĩragwo no cici nĩ yahorire hwaĩ. Na rĩu actually kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma ona ithuĩ rĩu twĩ gũkũ taũni-inĩ. Actually ithuĩ twĩ Ũkaiga gũkũ taũni-inĩ kĩ sort mathĩ. nĩ ithuĩ tũsupportaga kũrĩa ũguo, nĩ ithuĩ tũtũmaga indo kũrĩa. Koguo rĩ, it is also our responsibility, na maita maingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ona mũciari nĩ araconoka gũkwĩra nĩ ithirire, nĩ araconoka, Nĩanjia gwakia nĩ anjia gwakia makara. Makara na maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ, Thitobu. Maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, first, ngarama ya mũrĩmi, na nĩ tũtarĩte na arĩmi tũkona arĩmi aingĩ mahũthagĩra ngũ na makara, na angĩ maga supplement na kagasi karĩa kanini. Okay, koguo mostly mahũthagĩra indo icio ithatũ kũruga, na tweka mathabu na arĩmi, tondũ twekaga mũno, niĩ rĩrĩa ndacemania na arĩmi twekaga mathabu nao, na tuonaga ngarama ya mũrĩmi ya kũruga ĩrĩnjagĩra between 3,000 nginya 5,000 o mweri kũruga. Koguo ũngĩka mathabu mahũthũ, thĩinĩ wa mwaka mũgima mũrĩmi ũcio akĩhũthĩra mbeca nini ahũthagĩra 36,000, 36,000 per year Thousand. for cooking. Ũcoke ũthiĩ mwena wa fertilizer. Thaa ici ngũnia ya fertilizer ĩmwe nĩ 6,000. Na tugaga for example, ngĩoya mũndũ average wĩna ĩka ĩmwe ararĩma mbembe, hũthĩre mbembe tondũ nĩcio the most common. Mũrĩmi ũcio nĩ ekũhũthĩra around ngũnia 4 cia fertilizer kĩmera fertilizer. kĩgima, yes, nĩgetha Ũguo ahote icio nĩ kũrĩma. ngiri 24? Icio nĩ ngiri 24. Ndũhandĩte. Ndũhandĩte, ĩyo nĩ Ndũgũrĩte mbegũ. Ĩyo nĩ fertilizer. Ndũrĩmithĩtie. Yes, ĩyo nĩ fertilizer peke yake. No rĩu the biggest challenge nĩ atĩrĩrĩ, arĩmi aingĩ matikaga kĩndũ twĩtaga good agricultural practices, na nĩyo ĩyo nĩyo challenge nene mũno na mũrĩmi. Oi. Na ti rĩmwe rĩmwe andũ arĩmi hihi nĩ kũrigwo kana rĩmwe nĩ kũmenya no ndũrĩ na Kana ũhoti, kũũthia. na ndũrĩ Oh, na yeah, ũhoti. ona kwaga Nĩwanyita? ũhoti. Ũkamenya atĩrĩ, mũgũnda ũyũ wakwa ĩka ĩmwe rĩ, waguo ĩka ĩmwe ya mũgũnda yaguo nĩ gũkũhe ngunia 30 cia mbembe. Nĩwanyita? No arĩmi aingĩ thaa ici mũndũ nĩ aruta ngunia 3, ngunia 5, ne sawa. Nĩwanyita? E sawa na ũguo, no ndareka kĩndũ gĩtagwo optimization, tondũ optimization nĩ kuga angĩkorwo wĩna mũgũnda ĩka ĩmwe rĩ, waguo nĩ gũkũhe ngunia 30 rĩ, at least ona ũngĩaga kuona ngunia 30, ndũkĩone ngunia 20. 20. At least ukiuga 10 nĩ ciorĩra. Nĩ ciorĩra. But at least nĩ ũkĩrĩtie half. Na hau niho tũgũcoka thĩinĩ ũrĩa gũkwĩra ngarama ya ũrĩmi, tondũ thĩinĩ wa biacara yothe, na nyende gũthomithia mũrĩmi, thĩinĩ wa biacara yothe he kĩndũ gĩtagwo fixed cost, mathogora marĩa matacenjagia, ngarama ĩrĩa ĩtagũcenjia, either ndũkũhanda wĩna ngarama. Nĩwanyita? Nĩ ta ũngĩkorwo wĩna nduka, ũkũhingũra nduka, for example, njĩre mũrĩmi, ũngĩhingũra nduka kana nĩ ũkwendia kana ndũkwendia, no nginya ũrĩhe rent. Rent is a fixed cost. Ona ũngĩaga kũhingũra mweri ũcio no nginya mwene nyũmba mũrĩhe. Ona ũngĩhingũra ũcoke wendie soda ĩmwe mweri mũgima no nginya ũmũrĩhe. Koguo nĩgetha ũhote kũrĩha mwene, waguo nĩ gũtara ũkwendia soda cigana kana thwiti cigana, nĩgetha ũkamenya o mũthenya. Nĩwanyita? Rĩu niĩ njĩkaga mathabu o mũthenya, ngĩhingũra biacara njĩkaga mathabu o mũthenya. What is the fixed cost? Nĩgetha ngamenya nduka ĩno ndĩna rent, ndĩna mũruti wa wĩra, those are my fixed cost. Ndĩrabatara kwendia kiwango kĩigana atĩa nĩgetha nyambe meet fixed cost on a daily basis, nĩgetha njoke thiĩ on a monthly basis. So koguo mũrĩmi naguo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa biacara yake ena fixed cost. Koguo the more atarahota kuongerera ũrĩmi wake, nĩguo ngarama yake ĩrathiĩ igũrũ. Koguo tũgĩcoka he ũrĩmi wa ngunia, tondũ hau nĩho tumire. Arĩmi aingĩ matihotaga kũrora atĩrĩrĩ, what is my fixed cost? Tondũ mũgũnda, ona mũgũnda ũcio wĩnaguo wĩna ngarama. Tondũ mũgũnda ũcio rĩ, andũ aingĩ matitaraga mũgũnda ũcio wĩnaguo, ũngĩũkomborithia no ũkorwo no ũkũhe mbeca. No ũkũhe mbia. Ngũ icio ũrugaga nacio rĩ, ũngĩciendia no cikũhe mbeca. No nginya ũkarora maũndũ na njĩra ĩyo. Koguo maita maingĩ ũkoraga mũrĩmi, arĩmi aingĩ matihotaga gwĩka mathabu, koguo ona ndahũthagĩra ngunia icio inya, for example. Koguo maita maingĩ arutaga ngunia 5, ngunia 6, ngunia 4, which is not optimal. No okorwo mũrĩmi ũcio nĩatũmĩre ngunia icio 4, ahũthĩre ngiri icio 24, nĩ ekũhota kũruta ngunia ciake 20. Na ngunia 20 nĩ ikũhota kũrĩha fertilizer, na iria he mũruti wa wĩra, na atigwo na kanyamũ. No no auga atũmĩre ngunia ĩmwe, ona ndegũkinyia mbeca we mwenyewe cia kwĩrĩha. Koguo at the end of the day, mũrĩmi ũcio egũkorwo atĩ ndarathondeka mbeca, no gwĩka atĩa? No kũhorania. No rĩu njoke he biogas ũrĩa ĩgũteithia. Thĩinĩ wa ngunia ici inya rĩ, tuona twagwĩkĩrĩra biogas nĩ tugaga atĩ no ũhote kũrenga by 50% mahũthĩro ma fertilizer. Koguo no weherie ngunia 2. Wanyita? Koguo he ngunia iria tuma inya rĩ, tuge ona watigwo ũkĩhũthĩra 2, ici ingĩ wa supplement na fertilizer, koguo nĩ waeheria ngiri 12 kĩmera kĩmwe. Na tũkorwo na imera cigana? 2. Koguo nĩ weheria ngiri 24. Ũcoke wongerere iria 36 wa save cia mwaki. Icio nĩ ngiri 50. Nĩguo? Koguo rĩ, twĩra nĩ 50 kana 60? Nĩ 60? 36 24 plus 36, 60. 60. Nĩ twĩraga mũrĩmi atĩ wona wekĩra biogas, kũruga na ngũ no anga kwenda gwaku, no kũruga ũkenda gwota mwaki. Tondũ biogas ĩkũruga nginya gĩtheri? Ĩkũruga nginya gĩtheri. Ĩkũheaga at least ĩkũheaga 4 to 5 hours of cooking on a daily basis. Ũngĩmĩakia ũguo rita rĩmwe, ũmĩhũre ũguo wona mũtumia ũcio ahũra harĩa, ĩguo nĩ gwakana mathaa 5 kĩrũmanĩrĩrio. Ũguo nĩ kuga ona no gĩtheri rĩ, nĩ gĩkũhĩa. Gĩtheri nĩ ithaa rĩmwe kana mathaa 2 ngasi-inĩ, na gĩkorwo nĩ kĩahĩa, no ũhote gũkaranga. Koguo mũrĩmi ũcio egũcoka thĩinĩ wa kũruga na ngũ nĩ kwenda gwake. Koguo no tuge mbeca iria ciothe aragũraga ngasi na ngũ na kĩ, nĩ ahota gũsave. Koguo warora na mura na mabebe, kũrĩ kũndũ kũngĩ ndĩraiguire arĩmi marugaga na mabebe. He mũndũ ũraheaga rũgano rũu. How is it sustainable? I think it can be very frustrating. Mũndũ akĩruga na mabebe, it cannot ruga anything. Mwaki wa mabebe, imagine. No rĩu rĩ, it is how people are forced to live. Tondũ kũu ona ngũ gũtirĩ. Gũtirĩ ngũ. No nginya mũruge. That is the last thing you have to do. No nginya ũrĩe. Eating is a must. Njĩraga mũndũ, as long as you are alive, irio na kũruga nĩ a must. Koguo ndũngĩhota gũ separate irio na mwaki. So actually mwaki is a basic need. I would actually consider it as a basic need. It is actually. It's a basic need. Koguo rĩ, nĩ ũgũkora warora ngiri 60 rĩ, the return on investment actually is below 1 year. Kũringana na technology iria cikĩrĩ kuo na mathogora marĩa cirauka cirauma. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, technology ĩno wona wagũra rĩ, nĩ ĩgũgũ serve between 7 to 10 years. Nĩ gũikara. Nĩ gũikara. Ĩyo o ta ũrĩa ũgũraga thimũ ũkauga atĩrĩ, thimũ ĩno rĩ, ngũmĩhũthĩra mĩaka 2, mĩaka 3, mĩaka 4, nĩguo? No marehire rĩu ĩngĩ. No marehire ĩngĩ. Kana hihi ũkĩende kũ upgrade. Kana ĩkĩũre. But nĩ tuge maita maingĩ thimũ ona ũngĩikara nayo 3 to 4 5 years rĩ, there is value for money. Nĩguo, nĩ ũgũthiĩ nduka no ũgũre ĩngĩ. Koguo technology tuga atĩrĩrĩ, reke ĩikare ĩkũhe ona 7 to 10 years, na ũrasave ngiri 60, you're talking about 600,000. 600,000 iria ũgũkorwo saved within the lifespan of that system. Okay. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũinvestĩte tondũ nĩ ndĩkĩũĩ nĩ kĩrĩ thogora Yes. ũhana atĩa roughly Exactly. wa gũkorwo ũkĩ-install. Yes. Na tondũ tũguo igĩrĩ tũkwaragia haha njũkiga arĩmi kaingĩ matikoragwo na mbeca Yes. cia ĩkĩmanjĩka. Yes. Nĩ wendia iria ũgeka tũmaũndũ ũgathiĩ cooperative ũgakomba rũni. Nĩguo, nĩguo. Marĩhi matariĩ atĩa harĩ mũrĩmi ũraigua okay thogora ũyũ ndingĩhota kũrĩha wothe. Exactly. Yes. Yes, so tuge biogas investment cost yayo kũrĩ mũrĩmi wa kawaida nĩ igũrũ. Okay. Toguo wauga tondũ mostly kũrĩ arĩmi aingĩ kĩndũ gĩothe kĩanjia gũkorwo kĩ 20,000. True. It's an investment. Yes. Na ona kũrĩ mũkenya wa kawaida. Yeah, yeah. Tuge biogas in the market ranges cirarenjera between 100,000. Okay. 100,000. Okay. Koguo ĩyo Everything. Everything. Yes. Ũgakorwo nĩ wathondekerwo, nĩ wekĩrĩrwo riko, nĩ wekĩrĩrwo baibũ, Okay. nĩ wathomithio. Twĩna 100,000 Yes. nĩ ũkũhota kuona technology ĩyo. Okay. No o toguo ndauga kũrĩ na technology ingĩ cigĩũkĩte. Yes, yes. Na ta rĩu nĩ ũgĩkoraga ta rĩu ta biogas ĩrĩa ĩho ta ithuĩ tũkĩndiraga nayo nĩ tũhotaga kũmĩendia ta a little bit lower price. Okay. Ũgakora biogas ĩyo thaa ici ĩrabatara kĩndũ ta 54,000. Okay. 54,000. Na ũrĩa ũtangĩhota kũ afford 54,000 nĩ tũhotaga kũmũ-connect na financial. Kahora. Tondũ nĩ tũhotete gũthondeka Oh. ngwatanĩro na andũ arĩa maheanaga mbeca. Yes. Na makahota kuona nĩ tũraruta wĩra mwega. Ah. Na makona kĩndũ kĩu nĩ kĩrateithia mũrĩmi. Okay. Na koguo makahota kuoya ngarama ĩyo makamũhũthahũthĩria. Makamwĩkĩrĩra. Nona icio tũkũgweta 3,000. Yes. Agakora ona ararĩha 3,000 o mweri. Okay. Nona koguo Okay. tũkogwetwo nĩ gũ substitute handũ- Ndanaigua ndanaigua ũritũ. ũritũ. Ĩĩ tuga ndanathiĩ mũhuko Ndanarika. ongerera ngarama. Koguo o iria arahũthagĩra akoya agatwara harĩa agathiĩ na mbere na kũhũthĩra biogas ĩyo akamĩrĩkia within a period of 1 year kana 1.5 year kana 2 years depending on mũrĩmi ũrĩa akũhota kũrĩha biogas ĩyo ĩgatuĩka yake. Okay. Na akahota kũ-enjoy. Okay. Koguo nĩ tũhũthĩtie maũndũ mũno tondũ ithuĩ nĩ tuonete garama kana affordability ũhoro wa kũhota kũgũra nĩ ũkoretwo wĩ ũndũ mũnene mũno. Interest yakwa tũgĩikĩria nĩ rĩrĩ Ministry ya Environment nĩyo nĩraiyũkirie ũndũ ũyũ. Ĩĩ nĩ marahiũkirie. Are they tuge receptive? Very receptive. Okay. They're very receptive, by the way. There's a lot of support from the government. Okay. Tondũ rĩu maũndũ ma climate change Yes, kana yes. ũhoro wa environment Nĩ maratũhutia nĩ maũndũ global. True. Tugaga nĩ maũndũ ona thirikari ya Kenya ĩthiĩte thĩinĩ wa thĩ iria ingĩ na ĩkaheana commitment. Yeah. Atĩ ithuĩ nĩ tũkũnyihanyihia ũthũkia wa rĩera rĩera. na gĩcunjĩ kĩa 80. Koguo ona Well, this thirikari would be a practical way. This is very practical. Na thirikari nĩ ĩra appreciate. Okay. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Yeah. Rĩu ona mũthĩ ndauma gũkũ he handũ ndĩrathiĩ conference Yes. ya carbon market. Okay. Na carbon market nĩ maũndũ ona thirikari ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa ũrĩa carbon ta ithuĩ kana andũ arĩa angĩ mararuta maũndũ ma gũthondeka marĩa matũrigicĩirie mangĩhota kũ access carbon market, which is another discussion. Yes. No ũhoro ũcio nĩ ũrahiũkirio mũno. Okay. Na nĩ tũraruta wĩra na thirikari Okay. nĩgetha tuone ũrĩa andũ aingĩ mangĩhota gũkinyĩrwo nĩ technology ĩno Yeah. na mahote gũteithĩka. Yeah, ona kaunti ingĩnyitĩrĩra tondũ devolution nĩ yagĩũkire gũteithĩrĩria Exactly. na gĩthomo kĩu gĩgĩtwarwo kaunti rĩ. Yes. Aciari magunĩke tũtiaga guys ndetirire. Ĩguo twambe twĩkĩrie Yes. tũgĩcokerie rĩu tũhutie cia thumu tondũ Yes. ugire ĩyo tũke twambe tũmĩige hau Exactly. nĩ tũgũcokereria Exactly. nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩhinyĩtie maũndũ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo biogas. We mũrĩmi wĩna ng'ombe igĩrĩ ithatũ gĩcoro gĩaku ũkĩonagĩria handũ gĩgathiĩ no ũhote gũkĩhũthĩra gĩgũteithirie kũnyihia ngarama yaku ya mwaki na mũno makĩria ona thumu ũrĩa ũkuma hau ũkorwo wĩ thumu mwega na ona kũruga wakĩruga na kĩndũ gĩtarĩ na ndogo na ũgathina ma stress ma gũtindaga ũkĩhũrĩra mũndũ wa ngasi ũgĩkĩgombaga na maũndũ mau mothe. No twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku no ũtũrie harĩa mwena wa WhatsApp kana na kũrĩa mwena wa Facebook, no ke twambe tũgĩre nditi ndũkae kũnyeganyũra mũtambo.